Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigitheria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icokiri yaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ikauga atiriri, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathainĩ tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona rĩa Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona rĩa single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithuĩ twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu nitukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na igwe.
muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihua no muthenya ucio ni tukaheo ihua nigetha na ithuĩ ria wendo koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githire na atumia aria angi makiheo ihua ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihua tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makiheo ihua ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihua ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguo na wagũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ tutikoretwo tũkwĩrĩirwo Ngai atoĩ tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu ndĩ mũhonoku ndĩ single father nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githire mwĩ karibu inyuothe single father single mothers na atumia ndigwa Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hinya wothe umaga guoko-inĩ gwaku Ngai. Amen. Ũtorania wothe umaga guoko-inĩ gwaku Ngai witũ. Thengiũ we mũrũi wa mbara. Thengiũ Ngai. Thengiũ we mũhotani. Thengiũ Ngai. Nĩ twakwanĩrĩra mũno twoiga nĩ thengiũ. Thengiũ Ngai.
Tuthererie kigongona giki mwathani. Githerie Ngai. Tuthererie kigongona giki Ngai witu. Githerie Baba. Eheria ndume ĩrĩa ĩho. Eheria mwathani. Eheria marima marĩa menjetwo. Eheria Ngai. Eheria ithuki iria cigĩtwo. Eheria mwathani. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩguo Ngai. Nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Amen. Jehova, garũrĩra andũ aku. Muonere na mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku. Nĩguo Ngai. Nĩgetha makũmenye mũno, nĩgetha magũtaũkwo mũno, ona nĩgetha makwende mũno. Nĩtwehitha mũno moko-inĩ maku Ngai. Nĩtwehitha mũno moko-inĩ maku Mwathani. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, wĩtĩkĩre kũreka ũthĩnjĩri ũyũ na ũtungata ũyũ ũgacĩre, na weherie mĩhĩnga yothe, weherie gĩkuũ gĩothe, weherie nduma yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, niĩ wĩhokeire mũthĩgi, na ndikarĩte ta kwenda gwaku, ndikaire ũrĩa igũrũ rĩngĩenda. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, warĩtie na njĩra ya iroto, ona ũkaria na njĩra ya cioneki. Ikuũ ciothe irathĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona, mĩguĩ yothe irathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, tũramĩhũndũra tũkamĩcokia kũrĩ arĩa maramĩikia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Irumi ciĩ rĩera-inĩ iria tũrumĩtwo nacio, nĩ twacikanja, nĩ twaciharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wothe mũũru ũikĩtio nĩgetha ũtũrigithie ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũtariĩ, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ nĩ diviners, nĩ arĩa mohaga, nĩ arĩa maragũraga, nĩ arĩa mahingaga, nĩ ndamamomora, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru ũkinyĩrĩre arĩa Ngai mehumbĩte mathaga, nĩgetha mathatie wĩra waku. Mathaga mao ndamagĩra kĩene, hinya wao ndawagĩra kĩene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ruo, twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩeha, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũtarania, twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩmako, twĩ ihinda-inĩ rĩa guoya, guoya mũnene mũno, no nĩ tondũ guoya nĩ iherithia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndaregana na roho wa guoya, nĩ ndaregana na roho wa kĩmako, nĩ ndarega kĩgongona gũthitũrwo, andũ a kĩgongona kũmakio, athuri aya mamakio matiĩ maka, atumia mamakio matiĩ maka, anake na airĩtu na ciana nyinyi ciamakio itiĩ maka, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai, ndahitha kĩgongona gĩkĩ harĩ we mũrĩithi mwega. Roho wothe wa gũthangania nĩ twaregana naguo, roho wothe wa nganja, roho wa thiea nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ twakũnenehia mũno Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrarutire igongona rĩega na rĩretĩkĩrĩka. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Maya nĩ moko mohotani,
maya nĩ moko ma ũmenyereri, maya nĩ moko moĩ gũtungumania na gũtira wega, maya nĩ moko ma mbararagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twahoya kũnyihio nĩwe, twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũreke tũgũtungatĩre na mana roho, tũteithĩtio nĩ kiugo gĩaku, tũteithĩtio nĩ roho waku mũtheru, tũteithĩtio nĩ ũrutani ũrĩa wa ma na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndatuanga magongona mothe marutĩirwo rĩera rĩrĩ, ndaharagania magongona mothe me rĩera-inĩ, ndaharagania magongona me thĩinĩ nyũmũ, ndaharagania magongona mothe mararutĩrwo rungu rwa iria. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ya ũthamaki wa nduma, nĩndamĩharagania, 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 nĩndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wothe wa nduma, kũrĩa wĩhithĩte na kũrĩa ũikarĩte, ũrĩa wĩrehete na ũrĩa ũtũmĩtwo, nĩtwaũrutũrũra, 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 nĩtwaũrutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ hinya, we Ngai mwĩhokeku, nĩndagũtũgĩria. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie, reke gwĩtĩkĩrĩka kuonekane, tũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha mathaithana marĩa tũgũgũthaitha Ngai ũtũthikĩrĩrie no twamũkĩrie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndoiga wĩ Ngai. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha Ngai wĩke namo o ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ nĩ twenengeranĩte harĩwe Mwathani, ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ruo nĩ rũingĩ, maithori nĩ maingĩ, mĩnoga nĩ mĩingĩ, no ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai maruo-inĩ maitũ, wĩ Ngai maithori-inĩ maitũ, wĩ Ngai mĩnoga-inĩ itũ, wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Mĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu, rĩrĩa wĩna inyo menye wega, wĩtĩkĩtio menyithia ndu, Jesũ nĩ mũkori wa kĩrĩ, oiye nokire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ ndagũgatiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri, na oĩ arĩa maregire ono makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, matirĩ no turo gwa ithe witũ, kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ.
nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩ nao arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ nĩno tũrogwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nawe wĩoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkaoye ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩ oiye arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no tũrogwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki nao arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no tũrogwa ithe witũ kũrĩa metereirwo mwaki-inĩ nawe icũthĩrĩria Jesũ mwendo witũ rĩtwa rĩake etirwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakua ithe witũ nawe icũthĩrĩria Jesũ mwendo witũ rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna hinya nawe ndũgathikĩrĩrie rĩrĩa wĩna inyo menye wega rĩndĩ nao arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ nawe ũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo atuĩke tĩri woiye wĩoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye gũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga wĩ guoko-inĩ gwake ndũka na ithuĩ twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ ũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũka
tona ithuĩ twĩoke Mwathani rũgendo-inĩ tũmũmenyega tarĩ nganja ana tuona thĩna rũgendo-inĩ wĩguoka-inĩ gwake nduka twowoie arĩa maregire arama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ no turo gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nawe iũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke thinaĩ arĩa maregire arama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ no turo gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nĩ woiye kũrĩa metereirwo naĩ kũrĩa metereirwo oiye kũrĩa metereirwo na ithuĩ twĩoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake oiye wĩguoka-inĩ gwake oiye wĩguoka-inĩ gwake na ithuĩ twĩguoka-inĩ gwake wĩguoka-inĩ gwake naĩ arĩa maregire arama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ no turo gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nĩ naĩ kũrĩa metereirwo naĩ kũrĩa metereirwo nawe wĩoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake nawe wĩguoka-inĩ gwake wĩguoka-inĩ gwake
wa Iburaimu nĩrĩtheru na mana nĩrĩamũre nĩarire mũcoige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru tondũ rĩ hinya uoro rĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao uoro rĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ningĩ mauta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe uoro rĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie na cia Jakobu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio uoro rĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mutikana nyue maria njĩra-inĩ kana munyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo uoro rĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie marutwo Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio uoro rĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao uoro rĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie rĩtwa rĩa Jehova wa Iburaimu nĩrĩtheru na mana nĩrĩamũre nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo
nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ ũrĩ hinya ararĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagundĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Twakwĩnyihĩria mũno tondũ wĩ Ngai, twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, twakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, nĩtwenyihĩria rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru, nĩtwenyihĩria rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru, twenyihĩria rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru. Ngai, nĩwe watũmanire kũrĩ ndungata yaku Musa oige rĩtikagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru. Jehova, ũhoti na hinya waku nĩ wonekanire thĩinĩ wa itũũra rĩa bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa ciama iria waringire. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩohoraga, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonagia, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheragia, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Jehova, tũiguĩrĩre tha, Jehova, tũiguĩrĩre tha, Jehova, tũiguĩrĩre tha. We mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ, we mũrĩithi ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũtũrĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, we Ngai ũtacenjagia. Tũtiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia, tũtiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia, nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩtwahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera, tũrekere waganu wothe Mwathani ũrĩa ũratwerekeria gĩkuũ-inĩ gĩtarĩ gĩkinyu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai. Nĩũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, nĩũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ nĩtũkũhĩtĩirie mũno, nĩtwaganĩte mũno. Waganu witũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no tũthambie, no tũrekere Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani waku 10, nĩ ithuĩ tũthũkĩtie ciathĩ na thabatũ ciaku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũra ho, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũthambie no tũtherie mwene thayũ, tũthambie no tũtherie mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ, tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa ma ũhoti ũrĩa ũrĩ ho, hinya ũrĩa ũrĩ ho. Tũmere nĩtũhĩtĩtie na nĩtũkumbũra mehia maitũ, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ĩtariĩ, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ĩhana, nĩ tondũ wa kũinainio gũkũinainio, nĩ tondũ wa ruo na mbugĩrĩrie kũiguĩka. Ngai tũrekere no tũhithe. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu make, wĩnengeranĩte mbere ya Ngai.
ti theru we wi Ngai. Ngai menya nĩ gũkwenda tũkwendete. Ngai menya nĩ gũkwĩrirĩria tũkwĩrirĩirie mũno. Ngai menya nĩ gũkwambararia tũrakwambararia na gũgũthaitha mũno. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Gũtũ gwaku nĩ gũtũigue. Ritho rĩaku nĩ rĩtũrore. Tũgĩgũkaĩra mũrĩithi mwega. Tũgĩkwambararia mwene ũhoti. Tũgĩgũtũgĩria mwene riri. Ti itherũ we wĩ Ngai. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Amũkĩra ngatho citũ Jehova. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twoiga we wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Tondũ wĩ Ngai. Ritho rĩaku reke rĩtũrore. Matũ maku reke matũigue. Tondũ ti itherũ we wĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia. Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio. Nĩ ndagũthathaiya mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai mwene tha. We Ngai mwene ũhoti. We Ngai mwene hinya. We Ngai mwene riri. Nĩ twakũinamĩrĩra. Nĩ twakũgoca. Nĩ twagũtũgĩria. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twakũgoca mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Ngai witũ. Nĩ twoiga wĩ Ngai. Twagũthathaiya mũno. Nĩ thengio Ngai. Nĩ ũgũtũigua. Nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Wĩ Ngai thayũ witũ. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩru. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ rĩarahũraga cionje. Nĩ rĩarahũraga arĩa makuĩte. Nĩ rĩarahũraga arĩa morĩtwo nĩ hinya. Arĩa matarĩ ũhoti nĩ rĩmaheaga ũhoti. Arĩa matarĩ maitho nĩ rĩmahingũraga. Arĩa marwarĩte mahu ma mũthuthuma. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩmahonagia. Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twoiga wĩ mũtheru. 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 Jesu mũthamaki wa thamaki. Mwene hinya mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai wohoraga. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtuohera. Nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ gũtũigua. Nĩ thengio Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩrotũgĩra.
rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ kũririkana athuri, nĩ thengio nĩ kũririkana atumia, nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra, nĩ thengio mwathi mwega, Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũrũ wa Daudi, we wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũinamagĩrĩrwo na ũgatũma rwĩmbo rũcenjie igũrũ, rwĩmbo rũkũrũ rũkehera, gũkainwo rwĩmbo, ũkerwo we nĩ wagĩrĩire nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ũkerwo we nĩ wagĩrĩire nĩ athuri arĩa 24, ti itherũ nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa kĩgongona nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa andũ aya nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa athuri aya nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre wa atumia nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa airĩtu na anake na ciana nyinyi, twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, tuoiga nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, we nĩ wagĩrĩire mũikarĩre-inĩ witũ, we nĩ wagĩrĩire mumagarĩre-inĩ witũ, we nĩ wagĩrĩire twakanja kaburi karĩa tũrerekagĩrio, nĩ twagathika, nĩ twathika tũburi tũrĩa tũrerekeirio nĩ ndaimono, premature death, nĩ twathika ikuũ ici ciothe tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũreganĩte na premature death, tũkaregana na spiritual death, nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia gĩkuũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we gĩkuũ gĩkĩrĩ rũbora rwaku rũkĩrĩha, rũbora rwa gĩkuũ nĩ rwo mehia, naguo hinya wa mehia nĩ watho, nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ, tũtiĩthira, tũtigũkua, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte, matukũ nĩ twaclaim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakinyĩra matukũ ma ciana citũ, twakinyĩra matukũ maitũ, na nĩ twametia na twamahitha na twamagitĩra thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ twaregana na mĩrimũ, nĩ twaregana na ndwari, nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ĩrathondekerwo kusimu, mĩrimũ yothe ĩraharĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ twamĩrega, nĩ twamĩrega, nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgũthaithe, ritho rĩaku rĩarora reke rĩtuone, ritho rĩaku rĩarora reke rĩtũtaũkwo na rĩtũmenye. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra tũririkane Jehova, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ riri, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Arĩa matwendagĩra ũru na arĩa matwĩriragĩria tũkuĩte, arĩa matwĩriragĩria tuonjete, arĩa matwĩriragĩria twĩirima, tũtiĩthira na tũtiĩhuka, tũtiĩthira na tũtiĩhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matuorotaga tũkiumagana na tũkĩhũndũka, arĩa morotaga ngari citũ, arĩa morotaga miumagarĩre-inĩ itũ, Jehova nĩ twakanja mĩario yothe ĩrĩ rĩera-inĩ,
ndakanja mĩario yothe ĩrĩ raini, mĩario yothe yarĩtio nĩ ũndũ wakwa, mĩario yarĩtio nĩ ũndũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, yothe ndamĩharũrũkia kusimu, ndamĩharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, iguĩra andũ aku tha mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩama, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩrĩ nĩ ihinda watũhe rĩa gũgũthaitha, rĩa gũgũtũgĩria, rĩa gũkwambararia, rĩa gũkũnenehia. Jesu amũkĩra gũthaithana gwitũ, tũiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nindimwenda, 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 na muthenya umwe ningamuona uthio. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host, na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩtĩtwo niĩ nawe nĩgetha tũtungate Ngai, tũgoce Ngai, tũtĩithie Ngai, na nĩgetha maũndũ mothe mahotekeke nĩ tondũ wa Jesu witũ. Ngai nĩ akũhũthĩrie mũikarĩre, Ngai nĩ akũhũthĩrie mumagarĩre, Ngai nĩ akũhũthĩrie mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩake, nĩgetha tũnyitanĩre, nĩgetha tũtwarane hamwe, nĩgetha tũthaithane hamwe na tũhoe Ngai hamwe, tũranie ciũria hamwe na tũcokanĩrie hamwe, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na nĩgetha tũrutĩre Ngai ũyũ witũ wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Rekei tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru,
rĩrĩa kwĩruo na rĩrĩa gwĩ gĩkeno, rĩrĩa kũrĩ kĩeha, rĩrĩa kũrĩ maithori, rĩrĩa kũrĩ mbura na rĩrĩa kũrĩ riũa, ona rĩrĩa mĩĩrĩ ĩratangĩka, tũkenda Ngai ũyũ nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe, na twarĩkia kũhoya ũguũrie thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa tũrĩ naguo, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Wagĩrĩire mũno mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ riri, Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũũgĩrio nĩwe, we mũrĩithi mwega. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa wega waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngĩkũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũthambie na ũtherie na thakame ĩno, nĩgetha roho mũũru wa ndamathia, hinya wa Saitani ndũkonekane, ũtorania wa ndaimono ndũkonekane, nĩ tondũ ũtorania ũrĩa ndĩrirĩirie nĩ wa thakame theru ya Gatũrũme. Thereria kĩgongona gĩkĩ mwathani, nĩgetha tũgĩkũmathia na tũgĩcaria na tũgĩetha kĩrĩa gĩtwagĩrĩire ũhonokio-inĩ, tũkĩone nĩ tondũ nĩ twamũrĩire kĩgongona. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno Ngai, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ona nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmarathima, ona kũmeka maũndũ mega. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ, ona tha ciaku no nyingĩ, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na maũndũ mothe Ngai magacĩraga nĩ tondũ waku. Kiugo gĩaku kĩgacĩraga nĩ tondũ waku. Tha ciaku ikinyanagĩra na igatũkinyĩrĩra, ũgĩtũthara na ũgĩtũhonokia mũrĩithi mwega. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita guoko, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, na roho mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra meciria maitũ, garũra ngoro citũ, garũra mĩĩrĩ ĩno itũ, na nĩgetha ĩgũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa harĩa watinda, na ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ nĩngenetio nĩ Jesũ witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ mũthamaki wa thamaki, na ngakena nĩ kũmenya nĩ arĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Nĩ wega mũno mũno, wĩ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ hamwe nawe, tũtwarane hamwe na arĩa matoĩ, arĩa mangĩkorwo marĩ ageni. Tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 14, na nĩ tũkoretwo tũthomete mabuku macio mangĩ, chapter icio ingĩ cia kũguũrĩrio, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ yarĩka. Na tũkoretwo twĩ verse 12, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na tũgĩciria ũhoro wa kũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na tũgakorwo tũkĩũrania nĩ maathani marĩkũ andũ matonaga tarĩ ũritũ, ta mena ũritũ. Tũgakora rĩathani rĩa gũcumĩkĩra andũ matirĩtaũkagwo, mationaga tarĩ na ũritũ. Tũgacoka tũgakora rĩathani rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo,
narĩo rĩgatukua mũno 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 na tũkarĩtaũkwo mũno kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai na tũgakorwo nĩ twanyita maathani macio merĩ wega. Rĩathani rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo rĩtirĩ rĩrathira ũritũ warĩo kũringana na message na kũringana na ciũria cia andũ na kũringana na ũrĩa andũ matariĩ na andũ matiranyotoka ũhoro ũcio wa rĩathani rĩu ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia manaigĩrĩra athuri ao igenyo na makameciria ũru. Nĩ kũrĩ athuri manaigĩrĩra atumia ao igenyo na makameciria ũru. Nĩ kũrĩ ciana cianaigĩrĩrwo igenyo nĩ aciari ao na igakorwo ikĩgerera ũruo-inĩ na igakorwo ikĩgerera thĩna-inĩ. Gũtirĩ kĩgenyo kĩhũthũ na gũtirĩ kĩgenyo kĩritũ, gũtirĩ kĩgenyo kĩhũthũ na gũtirĩ kĩgenyo gĩtoragaga. Igenyo ciothe nĩ igenyo na nĩ njũĩ ngoro yaku na meciria maku nĩ taũkĩtwo nĩ ũhoro wa kĩgenyo, ũguo ndũkanagerie kũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo tondũ nĩ kũmũraga, nĩ kũmumania, ona ngwatanĩro yanyu nake ĩthiragĩra hau. Ũguo ngakena nĩ kũmenya nĩ tũthomete maũndũ macio na tũgakorwo nĩ tũmaiguĩte na nĩ tũmarĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ti itherũ ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, nĩ gũtũmaga mũndũ age moral ya mũtũrĩre na ũgakorwo ona mũndũ ũrĩa ũrakũigĩrĩra kĩgenyo na maũndũ marĩa arakwĩra rĩngĩ nĩ maũndũ ma thĩiniĩ mũno na ũgakoraga mũndũ ũcio ndarĩ tofauti na kabiri na ndarĩ tofauti na mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai. Mũndũ ũrĩa ũiganagĩrĩra igenyo ndoĩ Ngai tondũ akoragwo akiuna maathani 10 ma Ngai. Ũguo akoragwo akĩhenania ona rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ akoiga nĩ mũhonoku, rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ kũrutana, rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ kũhunjia, ona rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ gũkĩheana gĩathĩ kĩa Mwathani, kũheana ndibei, kũheana nguo cia kwĩhumba, kũheana irio, gwĩka maũndũ marĩa mothe ũtungata wa Ngai ũgĩkagwo. Mũndũ ũrĩa ũigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ mũndũ ũgwati na nĩ mũndũ ũragaga na thĩiniĩ mũno na akoraga indo cia bata, indo cia Ngai cia bata. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nginyanagia na hau ariũ na ithe witũ ũira wa ma ona tũngĩaga kwaria maũndũ maingĩ ma ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte. Nĩ tũracokire tũraingĩra ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo na ndĩrakwĩra wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ gwĩtĩkia etĩkirie ithe Ngai atĩ wĩra ũrĩa mũhe nĩ egũka na ũrute. Na ira naguo tũrakĩgĩa na ũhoro ũcio mũno na ũratũnenehera mũno na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomire maandĩko marĩkũ na marĩkũ mũthenya wa ira ma ndũkanaigĩrĩre ma wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Nĩ tũrathikĩrĩria scripture cigana ũna na tũraigua ũhoro wa maũndũ matiganĩte na tũrathoma ciugo cigana ũna na ũhoro ũcio naguo andũ no makomentire rũcinĩ na thaa ici no ndona andũ marakomenti ũhoro ũcio na nĩ ngenaga rĩrĩa ũracangĩra ũndũ ũcio ngamenya nĩ twĩ hamwe nawe, ona ti ngamenya nĩ ũthikagĩrĩria ngamenya tũratungata hamwe nawe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na twarĩkanĩra na inyuĩ twanarĩkanĩra na inyuĩ twarĩkanĩra na inyuĩ ona rũcinĩ ona ira no tũrarĩkanĩire. Nĩ wega biũ kũmenyerera kĩrĩa gĩkĩa Ngai na kũmenyerera wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda matũtengeretie mũno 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 mũno. Tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino na tũrĩ mahinda-inĩ ma mũndũ arabatara akorwo emenyete ona akorwo etaũkĩtwo mũno mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo na nĩ ngwendaga mũnjĩre harĩa tũrathomire mũthenya wa ira, maandĩko marĩa tũrathomire mũthenya wa ira, na ndakena nĩ tondũ ndona nĩ mwatinda wega inyuothe mwĩna thayũ na ũnjĩra nĩ ibuku Ngai amũrathime mũno. Lucy Wanjirũ wa Njahĩ aroiga nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Luka 4 na Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩire andũ
na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa comment iria andũ makomentĩte na andũ marataũkwo atĩrĩrĩ atĩ Saitani rĩ atigire Jesũ kwa ihinda, na tũkĩaria na andũ arĩa tũkĩarĩtie nao maranjĩra nĩ tũthomaga ũhoro ũcio no tũtiataũkĩtwo ũguo atĩ Saitani atigire Jesũ kwa ihinda. No agĩcoka rĩngĩ okire agĩkora Jesũ nĩ ehangĩra kĩgongona-inĩ, nĩ arũgama wega kĩgongona-inĩ, wĩra wa Ngai nĩ warutĩka, andũ nĩ mahona, na ũcio nĩguo wĩtĩkio wa Jesũ Kristo, na nĩguo wĩtĩkio wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ithe Ngai nĩgetha oke aũrute. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na tũracoka tũrakĩingĩra thĩinĩ ningĩ wa ibuku rĩa Isaia 61, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Gĩkũnjo kĩu nĩ Jesũ Kristo athomire, na ngwĩciria nĩrĩo rĩarĩ ibuku rĩake rĩa mbere gũthoma thunagogi-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũracoka tũraria hanini ũhoro wa maguta ma wendo. Haleluya. Ũhoro wa maguta ma wendo, na maguta ma wendo nĩ marĩ hinya wamo. Nĩ kũrĩ andũ marakomentire mũno ũhoro wa maguta ma wendo, na kwĩ hĩndĩ ndahutĩtie ũndũ ũcio itũra rĩa Kawangware, ũhoro wa maguta ma wendo. Maguta ma wendo ũgĩkinyio lebo-inĩ yamo wĩ mũthĩnjĩri, rĩngĩrutwo igongona ũrĩa rĩagĩrĩire, ũtarĩ wendo nĩ kũhuka ũhukaga, ũtarĩ ngwatanĩro na Ngai nĩ kũhuka ũhukaga na nĩ gũthira ũthiraga. Wĩ mũcirika wa gwĩtua nĩ kuma kanitha no koiga kanitha ũcio ti mwega tondũ ndũraiganĩra, tondũ ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ riugĩte maguta mahaki atĩ andũ acio nĩ to manyitire tũkĩmahaka maguta nĩ tondũ marĩ aitũ, tũkĩnyitanĩra nao tũrĩ ngwatanĩro. Arĩa maregire rĩ matiarĩ aitũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ no kũrĩ andũ mangathagĩria magongona no karigwo mũndũ egũkĩgĩrĩte kĩ, nĩ ũkire igongona-inĩ nĩ wĩrirwo ũndũ mũna atige thĩ ũkue maguta ndikwenda, no nĩ ũtoĩ bario yamo. Ũngĩoĩ bario yamo na andũ arĩa moĩ bario ya anointing oil, tondũ nĩ ĩrĩ bario yayo anointing oil, nĩ gwĩtia metagia anointing oil. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ maigana ũna nĩ mathiĩte kũhoera arwaru na maguta macio na magetĩkia, na ngĩmera mũthomage thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter number 5 atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, ũcio akerwo nĩ aine rwĩmbo. Nĩ harĩ ũrwarĩte, ũcio akerwo nĩ athioe maguta matheru. Hathi athuri a kanitha mamũhoere makĩmũigagĩrĩra moko, makĩmũhakaga maguta macio, atĩ na ihoya rĩmwe rĩu rĩahoywo hangĩkorwo harĩ na mũndũ mũthingu wa Ngai nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na wathoma thĩinĩ wa James ĩyo yothe ũkaigua Elijah arĩ mũndũ waciarĩtwo ta ithuĩ, aikarĩte mĩeri o ya kawaida, tondũ na ithuĩ twanaikara mĩeri ya kawaida nda-inĩ cia maitũ. Mwathani arogocwo. Atĩ no maandĩko magatwĩra atĩ nĩ ahoire o kũhoya, akiuga mbura ndĩkoire mĩaka 3 na mĩeri 6, na ũguo noguo gwaikarire. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ruo, na ndũkaringĩrĩrie mũndũ kĩndũ. Na by the way, ndũkaringĩrĩrie mũndũ akwende, ringĩrĩria mũndũ ende Ngai, tondũ we no ũrĩkua na ndwĩriũka. Kũguũranĩrio kwa andũ arĩa akuũ gũtakinyĩte, no Jesũ akuire na akĩriũka kũguũranĩrio kwa andũ arĩa akuũ gũtakinyĩte. Ũguo hau ũnyitage mũno tofauti yaku na Jesũ Kristo. We wathiĩ kaburi-inĩ nĩ gweterera ũgeterera karumbeta gaithĩrĩro kahuhu, no we ti karumbeta iguire, nĩ tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke na nĩ kwarĩ kũrathe. Ũguo nĩ tũraririe hau ũhoro wa maguta ma wendo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa anointing oil, nĩgetha ndũkoyagio ũguo na ndũkae gwĩciria hihi nĩ indo ũguo, na ndũkama misuse. Ndũkamatware masturbation-inĩ, ndũkamatware ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme, nĩwe megũcina na nĩwe mekũnina. Ndũkamatware ũhoro-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ ũthiĩ wohe, ũcio nĩ thĩna waku mũnene mũno. Ndũkamatware ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndũkamatware ciama-inĩ iria itagĩrĩire, nĩ magũtungata Ngai. Mwathani arogocwo.
maguta matinyitĩkaga, maguta nĩ marĩ hinya wamo. Ũguo rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera igongona rĩu, githĩ tũtigũikorwo tũkĩrĩ o gũkũ, nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa wendo wa Ngai, maguta ma wendo. Na level ĩrĩa tũkinyĩte nĩyo ĩyo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, maguta ma wendo ma mbere monithanirio nũ? Maguta ma wendo ma mbere monithanirio nũ? Bwana asifiwe sana. Maguta ma wendo ma mbere monithanirio nũ? Nũ waharĩrĩirie maguta ma wendo ma mbere? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ igongona rĩtariĩ atĩa rĩa maguta ma wendo wa Ngai ma mbere? Haleluya. Na ũrorere ũingĩre thĩinĩ wa mbuku ya Gĩthũngũ, ũrorere ũrĩa ĩrameta wega, ũnjĩre mbuku-inĩ ya Gĩthũngũ thĩinĩ wa Isaia 61, ũrore ũrĩa ĩrameta nĩgetha mũndũ ũrĩa gũtaũkwo ataũkwo na anyite. Bwana asifiwe sana. Ũguo maguta maya tũramathomire nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Jesũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndarakũranĩte wĩtĩkio wa Jesũ nĩ kuuga atĩa, ona ararigagwo atĩrĩrĩ rĩu maya maũndũ nĩ kuuga atĩa rĩu wĩtĩkio wa Jesũ, arabu wĩtĩkio atĩa wa Jesũ. Na nĩma warora ũkona mũndũ arĩ ona raiti ya kũhĩngĩka, na ndũkanathekerere mũndũ ũtoĩ ũndũ, ndũkanathinĩkanie mũndũ ũtoĩ ũndũ, nyitĩrĩra ngoro ĩyo, wambate nayo, onawe harĩa ũtoĩ weterere ũkonio, tondũ ti ithuothe tũkoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo nĩ tũragwetire kũndũ kũingĩ na area nyingĩ, na ndĩrakwĩra ũyũ nĩ wĩtĩkio wa wĩra ũrĩa Jesũ Kristo atũmirwo nĩ Ithe Ngai oke arute. Wĩra ũcio akĩwĩtĩkia, wĩra ũcio akĩwenda, na wĩra ũcio akĩũruta na ngoro theru na meciria matheru. Wĩra ũcio akĩũruta akenete, arĩ na wendo mũingĩ na arĩ na wĩtĩkio mũingĩ. Tarekei twĩcirie ũhoro, ndona Wanjirũ wa Njahĩ oiga oil of joy, nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ ndĩreterera, na rĩu nĩ rĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ tondũ fashion nĩ nyingĩ itiganĩte, ũguo nĩ ndamenyera nĩ fashion ya mũthemba wa mwanya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na fashion icio ciothe ti atĩ ndithomete, nĩ thomete na ngamenya ĩno emetĩte ũũ, ũguo ndiũragia kĩũria itarĩ na anja. Mũngĩrigwo ngũkĩmwĩra, oni mũrona haha nitamwambia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haleluya. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo, no nyende twĩcirie ũhoro wa mĩgate ya igũrũ. Mĩgate ya igũrũ. Andũ no nyĩmbo mainaga, na no rwĩmbo tũinaga. Ta wĩcirie na ũnjĩre maandĩko macio harĩa marĩ to tũragĩthomithia nawe. Yes, Peter Kimani, oil of gladness. Glory be to God. Glory be to God. Hau nĩho ngwendaga, nĩgetha andũ aya manyite. Oil of joy nĩ njega, oil of gladness nĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩgate. Mũgate rĩ, akĩrĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno. Mũgate wa igũrũ. Ngũhe thiri ĩmwe. Ona gũtuĩka kũragĩtuĩka nĩ njaragia mũno, ona Ellen Muchene nĩ acokete oil of gladness. Eni, Ngai amũrathime, arĩ kũrĩa Europe. Oil of gladness iyo ĩ kando, tũtambe tũmĩige kando. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩgate ya igũrũ.
ta njĩrai atĩrĩrĩ, Jesu Kristo nĩ ahũnirie arũme aingĩ na maheire mĩgate ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Akimahe mugate umĩte matu-inĩ, ũtarĩ na mehia, ũtakimĩtwo na moko ma mũndũ, ũtarĩ wa ngano ya gũkũ thĩ, ndwahutĩtio na tĩri na ndwahutĩtio na fertilizer. Ngano ĩyo ndĩahuhĩrĩirio ndawa. Bwana asifiwe sana. Ngano ĩyo ndĩahuhĩrĩirio ndawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Jesu, andũ arĩa mamumĩte thutha, nĩho ndĩrenda tũtwarane, thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ. Nĩ ũĩ yarĩ dry fasting, tiga arĩa hihi magĩkuĩte irio ciao. Mĩgate ĩno yoimire kũ? Yaheanirwo nĩkĩ? Yathondekeirwo kũ? Mĩgate ĩno yagimarire kuma harĩ mana ma Musa. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo gũtirĩ kĩama aringire thĩ gĩtagereire moko-inĩ ma anabii na atũmwo na ndungata cia Ngai. Ũguo andũ arĩa marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũkiugaga nĩ kĩa watho nĩ gĩa kĩ? Maũndũ mambĩrĩirie kĩhumo-inĩ gĩa kĩambĩrĩria. Mĩgate ĩno ya igũrũ yaheanirwo nĩ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, yoimĩte na ũnyite mũno ũtheru-inĩ wa Ngai. Yoimire ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ gũtikĩrĩ andũ methetwo kũu machef moke maruge mĩgate. Ona arutwo a Jesu Kristo nĩ matangĩkaga nĩ mĩgate ĩyo, tondũ moigire ona ciringi 200 citingĩigana. Jesu kũu werũ-inĩ nĩ amenyete thiri. Gũkũ andũ nĩ mahũtaga, gũkũ andũ nĩ manyotaga, no niĩ nĩ ndĩroimire werũ, ndĩrahĩtũka kĩgeranio kĩa werũ, na ndinatua ihiga mũgate ũrĩa Saitani arendaga, tondũ Jesu ti magician. Magician nĩo manyitaga thimũ ĩno na karamu gaka, magakwĩra wa kadabura kadabura kadabura, magagaikia haho ũguo magakwĩra gatirĩ. Ngwĩciria mona. Gacoka kũrĩa karamu gaka nĩ gacoke gagoka gathiĩ guoko-inĩ gũkũ kũngĩ. Uyo kahingwo maitho. Bwana asifiwe sana. No kũigai nĩ wonire mũndũ ũcio akĩmeria itumbĩ na gũtũ. Nĩwonire mũndũ ũcio arecina mwaki ũguo gũkũ na ndarahe. Na hĩndĩ ĩyo mwaki ũrĩa arecina naguo nĩ wa spirit. Onawe no ũtuĩke magician ũkĩenda no thiĩ wonie ciana cia mathukuru iria tuokaga kuo nĩ tũkarĩhio ciringi. Bwana asifiwe sana. Ũira wa mwana ũmũthĩ surgical spirit ũngĩmĩgwatia wĩke ũguo ndĩngĩgũcina. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na arĩa me mathibitarĩ-inĩ nĩ moĩ ũguo. Mũgate ũyũ nĩguo ngwendaga twĩcirie na njĩra ya wariĩ. Tuone atĩ nĩkĩ gĩkĩ athuri aya maheirwo athuri 5,000. Yes, maitho maitũ na tũgĩthoma tũĩ nĩ mũgate. No ũyũ nĩguo mũgate wa mbere gĩathĩ kĩrĩa Jesu Kristo aheire kĩrĩndĩ mũhuro wa riũa. Mũgate ũcio ũngĩ aũheanire the last supper. Na ũheanĩire thiri-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jerusalemu kũndũ igũrũ. Nĩyo twĩtaga Bathaka. Mũgate wa thiri waheirwo atũmwo.
wakwirwo atiriri mugate uyu mwikage uwi nigetha mundirikanage muriage mwiri wakwa uwi nigetha mundirikanage na mwikage o hindi ciothe nigetha mundirikanage ucio wari mugate wako empower atomu no thi ni yaheirwo irio rita ria keri ciumite iguru ikihonia andu 5,000 arume ta 5,000 makiria irio meroreire cikiuma miena yothe na yumaga ruhuho ni tondu wa hinya wa Ngai ekiri oguo niki nigetha onie saitani andu aya mambite kumathia kiugo kia Ngai thiko ya mbere andu aya mambite kumathia thiko ya mokite kumathia kiugo kia Ngai thiko ya keri thiko ya gatatu makamathio nene wa Ngai na andu aya ni ahutu na andu aya matire weru-ini hahonyite muno wanahubiriwa kwa jangwani lakini hao wenyewe hawako jangwani wiweru-ini no ni urabatara kuria na kunyua na ndwagite gia kuria na gia kunyua andu aya mahewo mugate tondu marahunjirio weru-ini na gutiri kundu mangigura mai gutiri kundu mangigura migate gutiri kundu mangigura kanyama choma ga kuria gutiri kundu mangiona handu mangigurira irio no andu acio matiikitio weru-ini matiari weru-ini tondu uyu mumahei migate ni amathiirire weru-ini thiko 40 uyu mumahei migate ni amathiirire thiko 40 weru-ini na saitani agiuka na idea ya kuma thiini wa ibuku ria Thaburi ati ni kwandikitwo ni Daudi wandikite na nikio gwiraga ni ndigagwo muno ni uhoro wa Daudi lefo-ini yo thinjiri lefo-ini yo nabii lefo-ini yo tungata wa Ngai athie githaka kuina rwimbo ruru rwa Thaburi nyonaga na hau ni nie uthikiririe muno hau ti mandiko ti handu thomete na ko hakiri handike ndira hakinyira nyonaga ta iguru ria hingukire uria mundu gwitwo Johana Mwendwa ahingukirwo ni iguru agitonyio kuo agithia kionagio thito akeragwo na ndukana igwe thina Ngai no agucerio nawe na ni tondu wa ngwataniro ya Ngai na mundu gwitwo Johana Mwendwa akinyitwo guoko ni muraika agicerio ginya thito cia ruhuho kuria iri agitonyio ginya akionio nona thito eno guku nikuo ngwa cikaraga guku nikuo huho cikaraga guku nikuo marurume maikaraga na gicoko akionio hekalu igiri akionio ni Jesu Kristo na Ngai ithe mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku uguo gatagati-ini ka migate eno muru na mwari wa ithe witu ni ngwenda unyite andu aria mamireire mari weru-ini nikuo mahunjagirio no matiari weru-ini ndikana kirata ukika wega uguo kuria na kunyua matiari na thina nakuo na thutha wa kuria migate eno mahuna makirwo moimagare kirindi ni kinyotu kirindi titheru ni kinyotu rucio no giokire weru wa gwicokia Bwana asifiwe sana tanirira uge ameni weru wa gwicokia weru wa gwicokia ndukoragwo na tha uria andu meciragia tondu Jesu Kristo na mona ni kumaribiuko amaribiukire tondu ni magire na roho wokoroku na roho niguo uhandite igongona na andu aingi merefo-ini ya weru wa gwicokia no turi ona muthigi Bwana asifiwe sana nikio wonaga tukihenania ciama ni irekika kanitha-ini tondu andu aingira mahenanagia ciama ni iraringika kanitha-ini meweru-ini wa gwicokia ngithi ndiagwitite ngikuhe kiugo kiria urirutanaga githi ndwagitiganira na njira ya kiugo ugithie kwendia migunda
githĩ ndwagetigania na njĩra ya kiugo gĩthiĩ kwendia ngari, githĩ ndwagetiga rĩrĩa wacoka rĩrĩa ngari ciaga kũgũrwo, rĩrĩa mĩgũnda yahuka, na andũ arĩa mewerũ wa gwĩcokia makoragwo marĩte makoima njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩkĩo biacara nyingĩ cia andũ a Ngai iharaganaga, nĩkĩo ona marũgama itĩ-inĩ mathurũkagwo, mũndũ aconokage na mũndũ ndacokaga gũcoka harĩa arĩ, tondũ wambarario nĩ Ngai. Weciria anointing ĩyo no ũmĩikie State House, weciria anointing ĩyo no ũmĩikie bunge kana Senate, ugatukania wĩra ũrĩa ũtahetwo nĩ Ngai, no koiga nĩ ũgĩ. Mũhonokia nda mũndũ mũgĩ. Andũ arĩa othe manaheo kipawa gĩa kũhunjia magagĩtukania na ũteti matianacoka harĩa marĩ, tondũ githĩ ndirakũhete mũgate wa ira ũgaĩre kĩrĩndĩ, githĩ ndũragĩtukanĩrie ũrakĩingĩria ũteti-inĩ. Rĩu ũgeragia kuga njĩtagwo gĩthirĩ wa nding'ũri, na nĩ niĩ ũrĩa wahunjagia lunch hour gũkaihũra, nĩ niĩ ũrĩa wahunjagia evening service gũkaihũra, tondũ wĩ rebo-inĩ ya werũ wa gwĩcokia. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mĩgate ĩno ĩheagwo andũ arĩa Ngai endete, no nuthi ya kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩa gĩacanjamũka gĩecokirie werũ, gĩecokirie werũ. Mwathiĩ kũ? Twathiĩ kũrĩa werũ-inĩ, tondũ ira tũrarĩte matũkarĩa na tũkanyua, toiga mĩgate ũgakiuga mĩgate. Nĩ werũ wa gwĩcokia. Ũguo andũ aingĩ ti Jesũ mendete na makoma maragĩtungata Jesũ Kristo me werũ-inĩ wa gwĩcokia, makĩenda marore kana njika nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Andũ aya mahũndũkirio thĩ na mũndorere maandĩko macio harĩa marĩ, acio mahũnirio. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩmera nĩ njũĩ inyuĩ mũtinoka nĩ tondũ wa kiugo taine. Tũtirĩ mathabahu-inĩ nĩ tondũ wa kiugo, twĩ mathabahu-inĩ nĩ tondũ wa tũcati twega, ngumo njega, gakari kega, igweta, twĩ haha tũkĩmenye rĩu nĩ kanitha ũrĩkũ, rĩu kanitha ũrĩkũ ũratigia rĩu, na andũ othe Ngai, tondũ andũ me werũ-inĩ wa gwĩcokia. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ ithe Ngai, nĩ akenaga akĩruta wĩra ũyũ, na nĩ etĩkĩtie nĩ ekũinũkia irĩithia. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Mĩgate ya igũrũ nĩ ĩrekereirio, iheo cia ũtungata wa Ngai nĩ ndekererie, no andũ nĩ maraciamũkĩra, makarĩa na makahũna ndagĩka ĩyo maciamũkĩra, na magathioma mũno na makahoya mũno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa Ngai ũkarũgama, ũkaingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, ũgakorwo ũratungata wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Irumi nĩ ciaku, rũmena nĩ rwaku. Ũgĩtungata kĩgongona-inĩ, menya wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Ũmaraya nĩ waku, ũhahami nĩ waku. Menya ũkĩaria kĩgongona-inĩ wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. No mũgate warĩ mũne. Andũ aingĩ ona ũkĩiguaga thiomi, na kĩrĩa thiomi, ũkĩiguaga makĩaria, niĩ makwĩ hĩndĩ mani ndahoyaga, ta kwĩ hĩndĩ ndahoire my brother ũrĩte mĩaka 10, ngĩonia arũgamĩte, hangĩcoka kũra mũthenya ũyũ ũngĩ nĩokire, andũ marĩ atungate. Ũkĩhenio nĩ mũthuri guo, ũkĩhikania, rĩu mũrugaga karũbũ nake, rĩu wĩ roho-inĩ, wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Nĩkĩo ugaga past tense, ndũrĩ na present tense, past participles. Ndiũ ũrĩa ciathiaga niĩ ndiririkanaga. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndahunjagia ma, kanitha ũcio kaihũra, ndiũĩ nĩkĩ ndekire mũtungatĩri wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Mĩgate warĩa wahũna-rĩ, nĩ ũrariganĩirwo nĩ Ngai. Mũgate ũrĩa tũrekereirio nĩ Ngai, wothamaki wa Ngai ũmenyererei. Mũgate ũrĩa warĩire rita rĩa mbere ũmenyerere. Menyerera hũni ĩyo.
menyerera hũni ĩyo tondũ nĩyo yakwambatĩririe ũkĩmenyekana hũni ĩyo ũkĩmenya Jesũ nĩ aringaga ciama hũni ĩyo agĩkũringĩra kĩama agĩkũruta thĩna-inĩ no ririkane wĩtĩkie Daudi nĩ arĩ na ũndũ rĩ na nĩngenaga mũno nĩ maandĩko make rĩ maandĩko moigĩte atĩrĩ na nĩ mũthomeire maandĩko macio Ngai atĩma niĩ nĩ ndakũrutire kiugo-inĩ kĩa mbũri ũguo nginya ona kũnunga gĩcoro nĩ ndatigirio tige gũcoka kũnunga nĩ waigua we ona wakomaga na bibi cia mbũri Daudi ona wetaririkana mabuti marĩa warĩmagia wakomaga kiugo-inĩ kĩa mbũri taririkana kũrĩa wandĩkĩtwo gũthambia ciugo cia ng'ombe wanungaga gĩcoro akĩrĩ ũira ũrutaga ona tani ndanakĩandĩkwo wĩra wa gũkama ndanakĩandĩkwo wĩra wa kũhata ciugo icio ndanakĩandĩkwo wĩra wa gũtua kahũa ndanakĩandĩkwo wĩra wa kwenja marima ma cioro na he mũthuri wendete gũtũkomia mbeca cia irima rĩa kĩoro ngĩmuonio o ũndũ mwathani Ngai witũ arogocwo irima rĩa kĩoro kwenja ũcoke ũtunywo nĩ mũndũ anengeirwo deposit na ndarenda kũmũgaĩra ngĩreka ikũrũke irima thĩinĩ akĩrĩ Ngai ũkũrutĩte wenji-inĩ ũcio wa marima agakwĩhokera mũgate wake njikane twataũkwo ndareka ikũrũke irima ngĩoya kĩhiga we ithe wa ng'ania tarora igũrũ nĩkĩ gĩkĩnyitĩte nĩ ihiga njĩkĩra deposit yakwa hau kana ngũrekerie ihiga rĩrĩ na ndiarĩ mũragani nĩ kũrĩa Ngai arutĩte mwathani arogocwo andutĩte agĩkĩra tũbeca twakwa hau ngĩtũgucia na mũkwa ngĩmwĩra hau hangĩrĩ tondũ nĩ haigananĩte na mbeca icio enja wĩ wiki to we wĩ mũtunyani mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Daudi nake akĩrutwo bibi-inĩ cia mbũri situmesoma haya maandĩko akĩrutwo gĩcegũ-inĩ kĩa ndũrũme akĩrutwo gĩcegũ-inĩ kĩa mwatĩ na harika iria igũraga mũtumia wa mũgĩkũyũ ndarĩ goro no mwatĩ na harika ũguo athuri arĩa mũtagũranĩte mũgũrane mwathani arogocwo mũno na athuri nĩ magũtaragĩria wega ũrĩa ũkũruta ũrĩa ũgũthiĩ na marũngo ũgakĩruta mwatĩ na harika mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha athuri acio nĩ magũtaragĩria na ndũkanamaire magĩgũtarĩria tondũ ũngĩtarĩria ũguo rĩ mũgate ũyũ warekererio igũrũ rĩaku nĩ kũrĩ na kĩheo kĩrĩa waheirwo gĩgĩkũruta thĩna-inĩ gĩgĩkũruta ruo-inĩ gĩgĩkũruta cioho-inĩ kĩheo gĩkĩ waheirwo kĩa mũgate wa igũrũ nĩ takĩo kĩarekereirio kũrĩa werũ-inĩ no andũ arĩa matetaũkirwo na andũ arĩa matamenyire mũthenya ũyũ ũngĩ othe makĩhũndũka magĩcokia werũ-inĩ matiakorire Jesũ kũu tondũ mwĩto ndwarĩ o wa hau mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkĩrutwo harĩa warutirwo nĩ Ngai kwanyu gũtoĩkaine kwĩ mũndũ ũngĩingĩra ndege na ahote kuma ndege toigai aeroplane we ũingĩraga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ nĩ kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai ũngĩtigana na kĩheo kĩu no tigana na mũgate ũcio Jesũ egwĩthiĩ athiĩ akahunjia kũndũ kũngĩ athiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ ithe Ngai nawe ũkĩroka rũciũ ũgakora nĩ waingĩra werũ-inĩ wa gũcokia tondũ mũgate ũrĩa wakwambararirie nĩ watiganire naguo wonirie andũ maratiga igongona mathiĩ makarũgame ciaca o bũrũri-inĩ ũyũ magwa matengemana tondũ aingĩ nĩ matengemanaga macokaga menyihĩtie na rĩu mwathani nĩ ndoka tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia iwe Jehova nĩ twagũthaitha rĩu ririkana wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia no mĩgate ya igũrũ nĩ mĩrekererie ariũ na ithe witũ ndũgateange chance na ndũka-misuse your anointing ndũkamĩrutithie wĩra ũrĩa ĩtagĩrĩire kũruta ũgwĩkora wĩ werũ-inĩ ũcio wa gwĩcokia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo ũrĩ bũrũri ũcio ũrĩ gũtithiagwo ti kũingĩ gũthiagwo na matatũ nĩ gatege waingĩrire
ona ndo makai ati rucio ni kumenya kuingira ndege ndiri formula mwathani rogoco kiugo kiria gia kurutira hau to ni ihoya rigukinyetie hau ndukae kuriganirwo nikio niguo mugate wa iguru uria wahereirwo weru-ini na mugate wa kuhererwo weru-ini ni Jesu Kristo ni wira uria heirwo ni Ngai oke arute na wira ucio heirwo ni Ngai oke arute akiuruta akenete ena witikio ati ndahe andu aya migate ya iguru matiegaruruka no kirinde no kiritu kirinde ni kinyotu kirinde ni kiritu gikigwa kiahota muthenya uyu ungi gigithie gikorwo na gutire crusade methaga Jesu ikarage hau atule rikaga ciama cia migate na ari na wira wa kuhonia Batimaya cimaitho. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ikane twanyita uhoro ucio na ndiyo ikane twataukwo ni uhoro wa murimu wa mucoka na ni uhoro wa mugate wa iguru na mugate wa iguru waheanwo once ni kuga tuga Ngai ni ari matha maingi umenyerere ukoraga nginya mararwira ite cia bunge na ngi cia senate na ngi cia governor mundu akeheria title ngamba kweheria title ya Honorable Archbishop John Githiri Geita Manjeiji yes ni wakia makiriku Theophilus Pate mudono ni Manjeiji akaru eru ucio Manjeiji ndimuiguaga ko tondu enda kurugama na taito tondu taito wahetwo riria wari weru-ini ni kamugate wahetwo andu magakiuga atiri tari Archbishop makamenya uyu uri oka guitanga sadaka rugongo na kianda kanitha ciothe iroiga niwe atungatiri othe a Kenya maroiga niwe JG na ni ucenjirie taito weheririe githi wirutire githi no kiigaga thi gikoi wa ihenya mwathani Ngai witu aro tuiguirira tha githi giothe njiri gitire ithero nyige kwa ndingeiga thi na ndigucenjia na ndingeingira uteti-ini na ni nyendete ateti aitu tondu ni waitu bururi wa Kenya na Ngai amarathimage muno tondu ni matukanagia mana maheni JG waiga taito thi waiga kamugate thi kari urahetwo ihinda riria riagiriire kari urahetwo ihinda riria itheru. Bwana asifiwe sana. Mundu no waithira niguo wangeci blessed yeroiga inyu na inyu mutionagio ndirorie ni gutiroria waithira ju murwandi muri turoigira newe maka kene kelimu moigagira na hau Ngai ndatukanagio mundu newe hau bishop ni agwa hau Archbishop ni agwa no ndoka kore inyu thini Manjeiji ni aje tukigeithanagia ici no ni gota mundu nowe ndakwira bunge tugakuingiria kiroko ni uthakora thakana ni ithu hunjagiria makamenya oi kamugate gathi kari urahereirwo weru-ini nigetha ukinye level-ini iyo ya kurugama ukariganirwo ugathi ugatengemana hagecora kamundu hau ukagwa thimu ukagwa no kongererwo kugwa nginya no gaconokaga ona rugamite kigongo riu ari na ithe witu maria mahituku ni mahituku na ni mukiui mudurumene wa magoma maingi ndirageragia gutengerania na andu aya nigetha thi ngahunjagie bunge hunjia kanitha tiga na bunge iko na wenyewe hubiri kanisani ndirageragia gutengerania na nigetha ngathi ngahoithia kungamera Jesu ni mwathani eterera magwite teni ndronete ni ihinda riega ria guthi uria ria mathiete guo kana mahunjirio na rimwe
Tonaga andũ acio matiendaga mahoya na matiendaga itherũ. Ũrathiĩ gũtwarĩra andũ nyama ĩrĩa matarĩaga, matakĩrĩa iheo icio ciaku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tiga kũhoya, ithuĩ tũtirenda kũhoerwo, ithuĩ na tũtirĩa Jesu. Ũgwĩka atĩa? Ũkũigua frustrated. No yerehera thĩna githĩ tiwe. Ndũikare raini-inĩ yaku ona ndũgũtuĩka frustrated. Wone mariũkaga hau marĩte raini, tũrenda ũtũrathime mũndũ wa Ngai. No we ndũgathiĩ kwao atĩ kũmarathimĩra kuo, reke moke magwethe. Amen. Tusina Jesi keni mũndũ nowe gũkũ. Ati JG mapema ndio best. Kumira. Ũguo nĩguo kwĩrwo. Gĩkĩ kĩrĩndĩ tigana nakĩo. Gĩakorire Jesu na nĩathire nĩ. Nĩaimire werũ-inĩ. Kĩagĩra mĩgate. Na gĩtirenda ithako. Akĩmaribiuko. Werũ wa gwĩcokia. Ũrumagwo nginya nĩ ciana. Ũrumagwo nginya nĩ acehia mĩthabibũ. No menye we Ngai aragũtuĩte mwene mĩthabibũ. Agatiga gũgũtua mũcehi wa mĩthabibũ. Rĩu ningĩ nĩ wecokio cehi-inĩ wa mĩthabibũ. Gĩthirunaga andũ aingĩ magĩkua thutha wa gĩthurano. Tondũ rĩngĩ nĩ kanũ nĩ maroete. Angĩ nĩ kanyũmba marendetie. Na gaka gatĩ gakwa gaka-rĩ nĩ gagũikara mĩaka ĩrĩa yothe ngwenda. Kũringana na gatiba ya Theophilus. Mwathani arogocwo itekũng'eng'ana na mũndũ. Ngoka haha tũkaria kiugo kĩa Ngai tũkahoya. Ũkanjĩta mũndũ wa Waithĩra nowe cina Jesi keni. Ĩcinagwo kĩ? Nĩguo cina keni? Atĩ na ruta roko. Ruta Jesi roko we. Bishop, ta imagine Bishop akĩrwo cina Jesi keni na akĩrwo arute andũ roko. Atoe roko. Ate wago koiga Jafero ndagwo nĩ mũcakwe. Ndwagaga haja we. Ndwagaga cigo cia gwĩ comfort na maandĩko maingĩ. No hĩndĩ ĩyo wagwa rĩ. Steve Muti arajĩta mũhece. JG mapema ndio best. Kumĩra. Sina Jesi keni mũndũ nowe gũkũ. Aha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Gacoka ũgatengema na hau. Gũtuĩka ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ ĩri-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Tũraria rĩu ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Na wĩtĩkio wa Jesu Kristo woimire ha? Wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai agĩũka kũruta. Iheo iria ciarekereirio na iria ciamũkĩrirwo. Arutwo nĩkĩo wonire moyo tondũ nĩ gũthurwo mathurĩtwo. Nĩ handpick yekĩtwo. Magĩtwarwo harĩa keheri-inĩ. Makĩrwo kahinda kanini na mũticoka kũnyona. Na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Na arutwo magakĩmũria atĩrĩ nĩ atĩ ũguo woiga. Ndũgĩtuonie ithe witũ na tũkũiganwo ona ũrĩ haha matiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithe ndũrĩte na inyuĩ hĩndĩ ĩigana ũna mũkaga kũmenya. Jesu agacoka akamacokanĩria ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ. Na kũu nja-rĩ, na kũu ũguo gĩthũngũri-rĩ, na kũu ũguo mũnjeme kĩanda-rĩ, na kũu membũrĩ-rĩ, andũ moigaga ndĩyo. Andũ kũu-rĩ, no menyere marakũhe riboti. Merebo-inĩ ya spirit ya divine na nĩo makumaga thutha. Makona kũu ndũĩkaine. Ndũhunjĩtie andũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe mũnabii ũmwe wa arĩa magoka. Akamenya haiya matirĩ marakinya. Makoiga atĩrĩrĩ na angĩ tũiguire atumia angĩ a thoko makĩaria makoiga atĩrĩrĩ atĩ we umĩte kũrĩ arĩa akuũ. Na Jesu erutanĩirie kũinũkia irĩithia. Kanitha nĩguo wambirie kũmũraga ngoro. Ateng'eranio nake kũrĩa nĩ athĩnjĩri Ngai. Acoke arĩa marĩ ake kũna. Bwana asifiwe sana. Mambĩrie kũmwĩra nĩ mũkuũ. Tĩimĩte kũrĩ arĩa akuũ. Mwathani arogocwo. Angĩ makamwĩra weri. Ona ndĩraiguire ningĩ athuri angĩ a gũcinĩrĩra a welding. Makiuga atĩ weri ũrokire ithenya-inĩ rĩa Elijah na Elisha. Ona gwĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathire na gũkũ kahũa-inĩ andũ magĩtua kahũa-rĩ mũndũ ũcio-rĩ no ta Musa.
ndeto iheanĩtwo tofauti agicenjia gospel mũrũ wa Ngai agicenjia gospel akĩra aya matirĩ maramenya mwathani arogocwo akimenya ndirutĩte wĩra ona we tiga kuona to rutĩte wĩra cenjia mwĩkĩre wa maũndũ cenjia muonere wa maũndũ tondũ andũ matikũĩ na ndũgecirie atĩ andũ makũĩ na makwendete ndũkanecirie ũguo rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ ũguo nĩkĩo ngwendaga twĩcirie ũhoro wa wĩtĩkio ũmwe wa Jesu Kristo tondũ mĩgate ĩno yaheanirwo ona ũngĩrora maandĩko-inĩ anyitire mũgate na ciũngũ iria ciarĩ na ihĩĩ na kĩhĩĩ kĩmwe akĩhũmũka kũhũmũka nĩ ihoya harĩ Jesu Kristo ũthamaki-inĩ wa Ngai haleluya rĩu nĩ ihoya nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga kĩiga mĩgate thĩ kĩambĩrĩria kuongerereka andũ maitaga mata makĩambĩrĩria kũnengerwo na makĩrwo mũgate wa igũrũ ndũitangagwo tataiko yaitikangĩte kũu rĩ andũ acio mathiĩte mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ mangĩathire kũngania tũcere tũrĩa twatigarĩte kũu matingĩamenyire nĩ tũtambe nĩ thigiriri Jesu akiuga ciũnganio nĩ amenya nĩ gũkũroka andũ mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ menyerera kĩheo gĩaku ndũgekore wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia menyerera mũgate waku nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wa ũrĩa wahũna wambĩrĩria gũtũrĩka ũtũrĩkĩre nginya arĩa marĩ igũrũ rĩaku ũtũrĩkĩre arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ũgwĩkora wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia ũkageria kuga ndetagwo nĩ mwanjiguaga Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati ariũ na arĩ ithe witũ Ngai arogũteithia ũtaũkwo nĩ mũgate waku ũrĩa wanengerirwo wĩ werũ-inĩ ũũmenyerere nĩ kũrĩ andũ makoragwo marathimĩirwo ũtongoria nĩ kũrĩ andũ makoragwo marathimĩirwo ũhunjia kũrĩ andũ makoragwo marathimĩirwo ũrutani na no ũgũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ Ngai nĩ arĩ ongathe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no nĩ ndĩrakwĩra ũmenyerere mũgate ũrĩa waheirwo rĩrĩa warĩ gĩcegũ kĩa mbũri mũgate ũrĩa waheirwo rĩrĩa warĩ magia mabuti ũmenyerere tondũ waga kũũmenyerera ũgathiĩ rũciũ kũrora kana he tũrũtutu tũitĩkĩte Jesu akwĩre niĩ na nĩ ndamenya atĩrĩrĩ we mũthuri ona ndũkĩte nĩ tondũ wa kũnyenda ona ndũrĩ ha kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ũnyendete wĩ haha nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua wĩ haha nĩ tondũ wa kwĩhumba wĩ haha nĩ tondũ wa igweta tondũ mũgate wa kĩambĩrĩria nĩ wa wanangithirie nĩ harĩ mũtungatĩri ũngĩ ndĩrerire we warĩ mũinithia wa kĩgoco nĩ ngũĩ wĩ mũinithia wa kĩgoco ũgĩkona nona ũkĩaga kũmenyera mũgate wa kĩambĩrĩria hallelujah am I talking to somebody? Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya na ũmenyerere mũno ndũkaingĩre werũ-inĩ wa gwĩcokia na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe nĩ kũrĩ andũ nyitagĩrĩra makarũgama makariganĩrwo nĩ mũgate wa kĩambĩrĩria ona agakũruma githĩ gĩkũyũ gĩtiaigire kĩonje kĩrumaga mũhiũhia ũguo noguo kũrĩ andũ a Ngai mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 12 tareke tũthome tũtigathitangwo tũtithomete kiugo tondũ Saitani ategete ũguo mathaa mathire matigĩtie ndagĩka hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu kiugo gĩkĩ gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno nĩ twagĩthoma kiugo onaguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo wĩtĩkio wa Jesu Kristo rĩ
nĩ tũrathiĩ tũkĩwataũkagwo ũyũ tũtithoma mũno tondũ nĩ tũĩ maũndũ maingĩ marĩa mũrũ wa Ngai ekire no nĩ ngũhutia marĩa meja maafektaga mwĩrĩ na thakame ta rĩu mũgate ũthiaga kũ wĩkĩraga mwĩrĩ na thakame hinya Bwana asifiwe sana nĩ irio cia nda haleluya nĩ gũcoka tũrore mũgate ũcio ũngĩ tũrĩkie haha nĩgetha twehere ho na Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na Ngai aromũhotanĩra wĩtĩkio wa Jesũ nĩ mwarie to nĩguo kĩiyũrĩte thĩ yothe nĩguo yũrĩte matu-inĩ no ngũkũhingũra meciria hanini nawe wambĩrĩrie gwĩciria hau hangĩ ngũkũhingũra gwĩtagwo gwatũra mũtwe o hanini wambĩrĩrie gwĩciria hau hangĩ na nĩgetha warora maũndũ ũkona ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana na Ngai ateithie no kahoyagĩra mũno mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkera Ngai tu ndirikane na niĩ kĩrĩa ndĩriragĩria no gũtungata Ngai ndirĩ ũndũ ũngĩ nyendaga ũkahoyagĩra nĩgetha ũtungata ũyũ ũkinyanĩre wĩna thũ nyingĩ wĩna haro nyingĩ wĩraga andũ mũgerere haha nũngĩ akahũka haha koiga hĩtũkũgerera haha wera mũndũ mũgerera haga kwa niĩ ngũgerera mwena ũyũ na nĩ ngũkinya tondũ ndũ mena meciria tofauti na ndũngĩũria mũndũ tiganaga na mũndũ na ũkamenya harĩa mũico nĩ nguona ũrĩa hekũrĩkĩrĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na nĩ tũkanĩtio nĩ ibuku rĩa Jeremia nĩ tũthomete ũhoro wa anabii a mathara na nĩ waiguire nĩ gũkobia makobagia wĩra wa ndungata cia Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga na nĩ tũgũcokera ibuku rĩu andũ nĩ marequestĩte mũno ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Jeremia na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩcokera nĩgetha andũ manyite na ndĩna mabuku maingĩ mũno andũ mararequest tũcokere Danieli na kũguũrĩrio 2 kũguũrĩrio 2 yaragia ũhoro ũrĩkũ nĩ requestĩtwo mũno nĩ mabuku mamwe marĩa andũ makomentĩte mũno tũcokere na ndirĩ na thĩna gũcokera igũrũ rĩrĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩeruhaga o mũthenya ona to koguo ndarĩtie hĩndĩ ĩyo tiguo ngwaria hĩndĩ ĩno tondũ ũgĩ wa Ngai ũthiaga wongererekete kĩrĩa waruta Ngai ekĩraga kĩndũ kĩngĩ kĩerũ mwathani arogocwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega motugi nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane rũciinĩ kuma thaa 11 mahoya-inĩ ma rũciinĩ amen kanitha bye bye tuonane rũciũ Ngai amũrathime Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.